Ishogune vema katika lile kamera gore na idhato mo dhine mweri nyanya mweri wa kanana ni retwa 88 tukirora muri gazeti rero shine roro tukiambia na gazeti ya Githweri gazeti ya Taifa Leo ni andikite maundu maingi no maya nimo maria ehete wali wanaume washiriki malezi wasiachie kina mama pekee. Polisi wasipoheshimu Rigathi Gachagua waheshimu afisi ya naibu rais. Tuwalinde wanariadha wetu wasizidi kunyakuliwa. Wamama wahimizwa kunyonyesha watoto wao miezi 6 mfululizo. Afueni Mombasa, barabara kuu ya Dongo Kundu ikianza kutumika. Huduma za matibabu kutatizika kwa sababu ya migomo ya madaktari. Polisi wamnasa mwanamume kwa dai la kuua mpenziwe Tharaka Nithi. Watu 5 wafariki katika maporomoko ya ardhi Baringo County. Vijana wakosoa usimamishaji wa vitambulisho Nairobi. Baraza la wazee kuamua atakakozikwa mwanamke aliyefariki Februari. Raila Odinga alivyomeza ndwano ya William Ruto. Tahadhari dawa za kutibu mifugo zikiuzwa kwa matumizi ya binadamu. Benki kuu yatangaza mabadiliko ya noti za Kenya. Matiang'i ameanza mikakati ya kuwania urais 2027. Mteremko, bunge likipitisha mawaziri wateule ila mmoja Stella Soi Langat. Bwanyenye kukaa rumande siku 13 kwa kukwepa vikao vya koti. Uhororo heto wali gazeti eno ukade kuondoa ya Raila na Ruto darubini leo. Uhorosho niguo heto wali gazeti eno na wekirobisha President William Ruto na Raila Odinga ne kade kwa mtihani kwa ndoa ya Ruto na Raila ni leo. Ushirikiano wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga utawekwa kwenye mizani leo, vijana wakitarajiwa kuandaa maandamano wanayoita 88 kushinikiza utawala wa sasa ung'atuke mamlakani. Maandamano ya leo yatakuwa ya kwanza tangu rais ateue wandani wa Raila Odinga katika serikali kuu. Ganaro page 1 gazeti ni Daily Nation gazeti no nayo iga tehena kigeri kinene muno kuri uhiki wa ODM na UDA na bishire haha ya President William Ruto magaithanĩtie na Raila Odinga kaundu karatu nene maya riu ni aruna aya othe riu makiri thirikari ni gatheti no nirathi na mbere gutariria ati kigeri giki ni kiria kirarehwo ni mururungano mweru wa Gen Z ni maroiga ati ni megutabania mururungano munene muthenya wa umuthi marawita mathovo demonstrations na gaka ni kaundu gegwikoroga geikia gwataniro eno njeru ya gisiasa na ya thirikari gatagati ka President Raila Odinga kigeri-ini kinene muno maundu megwikara atia maundu macio turi mamenya thutha-ini. Gatheti ya Daily Nation na rugano gatheti ya People Daily gatheti ya The Standard rugano page 1 ni rugano rigaine ministers aria othe maramuritwo ni President William Ruto ni mareketie kugetukirio kana ni mageretie ni mahiteketie kuhitukira kigeri kia bunge. No gatheti ya People Daily roiga gutiri uthurimi urathiaga na mbere ino yothe rari minyonyo. Gatheti no muthenya wa ira ni roigite bunge ni atwikire ndovi no guthambia kuhitukia maundu maria the mane on thirikari gutire kiuria moragia no kuhitukia. Na gatheti roiga public views wa hot air in vetting gutire odoro no mwe moigi uroigite wigi uthurimi wa ministers urekereirwo. Ministers otigo mwe othe ni maracokire kuhitukio na marahitukirio kwina andu 656 matwarite mahoya matwarite memoranda maundu maingi maria matwarite makugangania ndabati gukorwo agithurimwo mundu uyu ndabati gukorwo akinyaneire ndabati kuhitukio he maundu namo mautigiaru onamwe ni marekereirwo nganja ni kamiti ya kurana na ciiko cia ngukumio kamiti ya IECC no na maundu mahana uguo aya othe ni maracokire kuhitukio. Koguo gatheti ino ni roiga muingi ona maoni maguo ni maracokire guteanio na maracoka gutugo kiria gitagwo hot air. Gatheti ya The Standard onayo noguo irauga ne koiga cabinet to hit road kana bunge ni rakihitukiria ministers. Koguo aya ni mekuhitithio kuratuika mekuhitithio muthenya wa umuthi na ministers ni megwikorwo makiambiriria wira othe na marakiyukirio ni bunge ministers 19 macio ni mo gatheti ni rucine ruru. No nyambiririe na kulikiria ndeto tore irataririo ni gatheti ya Daily Nation. Thirikari ya President William Ruto gatheti no raiga
tugiuga nä thirikari ya muungano riu kana tuge thirikari ya President William Ruto ya muungano ino nä thirikari ina kigeri kinene na kigeri kieru muthenya wa umuthi muno Gen Z magitangatha mirorongano gucokereria o magiria na mbere na gwitia mogaruruku megie mwathanire na mogaruruku maundu-ini megie githirikari muthenya wa umuthi Gen Z ni maroiga ni mabangite kiria maroiga ni mathao demonstrations iria mareta 88 magithie na mbere na gutindikiriria thirikari gaka ni kaundu kahana kagegwicokia ngurutano iria ikoretwo ho cia rurungani na borithi tondu borithi no mathiete na mbere na kuruta mikana na magathi na mbere na kwirwo makeni mumoyo wa Gen Z ni uroiga thirikari ona riu ndirahingura matono yagite kumathikiriria na makoiga uhoro wa atetia mung'ethaniro kuingirio thirikari ni makoiga giki ti kiundu maratambura tondu giki ti kio giatumite mathie mirurungano-ini mathia mirurungano nigetha maundu maria maramarara kamarumbuyo na makoiga maundu maya matingirwo ni marumbuitio ti tondu Raila Odinga na Ruto riu ni maroikitie kuingira thirikari-ini mirurungano ino yambiriirie mweri wa June neno ni mirurungano iria yatumuritwo ni mendekithia ma kurehera Kenya magoti meru kaundu karia kari ga mirurungano ya gukirira magoti meru maria mandekithitio thiini wa finance bill riu ni gacokire gukinya handu gagicenjia andu makiambiriria kuorota maoru mangi ma thirikari na andu ni makoretwo makiuga uria thirikari ikoretwo na maundu na ciiko cia ngukumio oho no makoretwo makiorota maundu megie uitangi wa mbeca na ateti mena mwitotoro aria marokaga nenda-ini gutahikira andu na guthevera andu thutha wa kuonania kana makionania maundu mao ma goro Ndira muingi wa bururi wa Kenya no gukaya urakaya nikio Gen Z ona makinyire handu makiuga wabici ciothe itari cia kiwatho ivunjo na cihererio mbeca Raila Odinga we akiariria muingi muthenya wa Jumatatu kuria mwana wa Toy Market ni aroigite ati thirikari ino riu ya nuthu mugate kana ya muungano ni kurutira wira muingi na koiga maundu ni megucenjia na Raila akaregana na maundu maria makoretwo makiariririo ni gukoretwo kwina ndeto nyingi ciariririo ciegie uria kana itumi iria ciatumire thirikari ino ya muungano ithondekwo Raila we akoiga ati President William Ruto athiete kumuthaitha nigetha muteithiririe na athiete kumuturiria maru tondu ministers ake ni maremetwo ni wira na Raila aroiga ati thutha wa guthaithwo muno ni President Ruto niguo acokire kumwe ataramu aria megugiteithiriria murutire wa wira wa githirikari na koiga riu maundu ni megwicenjia tondu andu aria munete kana aria twendete thirikari ni aya ni andu mohigiriire wira-ini mirorongano ino ya muthenya wa umuthi ni kana tuga mirorongano yothe ni icungiriirie ikuo cia andu matanyire 60 wa ingi ni aria moragitwo ni borithi na mirorongano ino ni thiete na mbere na mendekithia ma kuga ati maundu maya makoretwo makiorotwo ni mbeũ njithi ni maundu mabati gukorwo makirumbuyo ni thirikari aya ni maroiga maundu maya matiri mararumbuyo na makiuga matiri maraiganira murorongano wa muthenya wa umuthi urenda kuhananio na iria yari kuo miaka-ini ya 90s uria wetagwo wa Sabasaba na gitumi kimwe kia murorongano uyu ni ati mumo nduri uraiganira no urona kai utari urarumbuyo ni thirikari muno mumo ni ukirire wa munanu wa ministers aya eru ni oigaga ati gutiari bata wa kubunja cabinet ya mbere tondu gutiri utiganu wa cabinet ya mbere iria yabunjitwo ni iria cokete kwa murwo maroiga maundu maya marorania no maundu maria mari horo kabere na thina ti uria wari ho no guthie na mbere kuonekana thirikari-ini ihinda-ini riu President William Ruto ni erite afangia mirurungano ino yeretwo ya 88 ate metheme ngui na koiga borithi matikubucia na matigwitigira kung'ethanira na andu aria megwikorwo magika ciiko cia kuna watho President ni aroigite ya Kenya wa marenda thayo nigetha mathie na mbere na gwaka bururi uguo andu akurehe ngui kuratwika ni megutwarithio kahenya guku Nairobi Isaac Mwaura mwaria wa thirikari ni areraga mumo otigithie mirurungano nigetha ati thirikari ya muungano iheo kanya ga kuruta wira no ni geracoka kuga ati mirurungano ino ibangitwo ni andu meho na honge ingi itari cia githirikari ati andu marateithio ni honge itari cia githirikari na aya ni andu matarenda thirikari ikinyanire ihinda-ini riu thirikari ya Amerika riu ni yukirire thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika ikoiga ti wega ati borithi ni makoretwo makioneka maundu magika maundu matagirire maundu maroneka ni makuhehenja ihoto cia muingi thirikari ya Amerika ni iroiga aria mekite mawaganu na aria mekite maundu ma kuhotomia ihoto cia muingi andu aya ni mabati gukorwo makioerwo matacukia ma kiwatho and secretary wa America wa democracy na maundu megi ihoto cia mundu etagwo Uzra Zeya ni warareketie ndumiriri ino neno ni ndumiriri arareketie hindi iria koretwo icera-ini ria thiku igiri guku bururi-ini na koiga borithi ni mareka maundu maria maroneka ni maundu me mugaru na watho wa gigatiba Zeya ni aroiga andu a bururi wa Kenya ni mabati gukorwo mena kiheo na mena ni mabati gukorwo mena kihoto gia kwiaria na mena kihoto gia kwiaria na koiga andu a Kenya mena kihoto gia kwiaria gutari gukirirwo kana kuhinywo na koiga ona nyumba cia mohoro itibati gukorwo ikiagagio na Zeya ni aramenereirie tharikiro iria ikoretwo ikiongerereka cia gutharikira andiki a mohoro na no aramenereirie ciiko cia borithi gukorwo makihoneka ni marahuthira hinya mukiruku ona kurathukiria andu matari na matharaita marithathi ndumiriri ino ya Zeya
nä kå ratuä atä nä o aracemanä na President William Ruto gå kinyia na aya erä nä kumbukä te atä nä macemanä tie kå thigirainä wa iregi neno nä o ndå mä rä ri arokä te gå kinyia na ndå mä rä ri haha nä atä thirikari ya Amerika nä kå rä ire thirikari ya Kenya maitho nä å ndå wa maå ndå maya megiä å hotomia wa ihoto cia o må ndå. Ndeto ä no nä ĩratarä rio nä ngathĩti ä no ya Daily Nation no ririkane kambuni ya thitima ya Kenya Power nä ĩrakwĩra wo itacokire ya ku-update your token mita wanyita ndũmĩrĩri ĩgũkorwo ĩna codes igĩrĩ ĩkĩra ya mbere ũcoke wĩkĩre ya kerĩ mita yaku ĩgũkorwo ĩrĩ updated. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ MPs nä mararegete kũiyũkia Wycliffe Oparanya gũthiĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa cabinet. No Oparanya nĩ aracokire kũhĩtũkio na Oparanya aracokire kũhĩtũkio thutha wa kĩama kĩa ODM kuga atĩ Oparanya aregwo ona arĩa angĩ othe mamũrĩtwo matikwĩtĩkĩra gũthiĩ itĩ-inĩ ciao cia cabinet. Maroigĩte either mũtũiyũkie tũrĩ ithuothe ũmwe witũ ikĩoja ithuothe tweherere. Oparanya amũrĩtwo minister wa cooperatives na nĩ ũndũ wa ngucanio ici cia Oparanya gũtuĩka atĩ nĩ araikagio nja. Mũcemanio wa keheri-inĩ nĩ ũrathiĩte na mbere na ũrathiĩte mathaa mana. Ũyũ nĩ mũcemanio ũratongoregio nĩ speaker wa bunge Moses Wetangula. Mbere nĩ kũreragwo atĩ ũhoro wa kũhĩtũkio kwa ministers aya mararĩ mahĩtũkio ihenya kũreragwo nĩ kaũndũ kahũthũ ona nĩ kũratuĩka kaũndũ gaka gatingĩnina ndagĩka 30 no ũhoro ũcio ũratuĩkaga ũgũthira ihenya maũndũ maracoka kũritũha. Mũbango ũrarĩ ministers othe gũka mahĩtũkĩtio haraka na nĩ kũratuĩka atĩ riboti ona ya kũhĩtũkia ministers aya nĩ ĩrandĩkĩtwo na ĩno nĩ riboti ĩranengeretwo MPs na riboti ĩrĩa ĩigĩte ministers othe moke mahĩtũkĩtio. No nĩ ta kũracokire kũritũha na nĩrĩo kũracokire gwĩtwo mũcemanio wa keheri-inĩ na kũratuĩka hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ secretariat yothe nĩ ĩrerirwo yume nja. Ũguo MPs nĩo maratigirwo me oiki nyũmba-inĩ ĩrĩa ya icirĩro kũrĩa maracemanĩtie nĩgetha magĩcoke kũiga maũndũ maya metha-inĩ. MPs kũratuĩka nĩ mararakĩtwo nĩ ndeto cia atĩ nĩ matuĩkĩte laundered atĩ nĩ matuĩkĩte ndovi ya gũthambia amũrũ wa president koguo nĩ marendaga gũtũma ndũmĩrĩri ĩigana ũna na oho nĩ ta kĩama kĩa ODM kĩrehithĩirwo nĩ MPs a Kenya Kwanza na nĩ kũratuĩka yo ODM ndĩrarĩ na thĩna andũ arĩa othe maramũrĩtwo ODM nĩ roigaga kana nĩ ĩronaga arĩ wega makorwo makĩhĩtũkio na hĩndĩ ĩyo nĩguo kũracokire gũtuĩka atĩ Stella Lang'at atĩ ndekire wega hĩndĩ ya interviews. Ũguo MPs nĩ maracokire kwendekithio aikio nja. Nĩrĩo ningĩ Kenya Kwanza ĩracokire kũruta ndeto maroiga atĩ ona Oparanya nĩ abatiĩ gũkorwo agĩikio nja tondũ ena maroro nĩ ũndũ wa macira ma ngũkumio. Maya nĩ macira marĩa mamũrĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya IECC. Kamĩtĩ ĩno ya IECC ona nĩ yandĩkĩte marũa kũrĩ mbunge na ĩkoiga Oparanya ndabatiĩ gũkorwo akĩamũrwo kana ndabatiĩ gũkorwo akĩhĩtũkio nĩ mbunge tondũ ena macira mamũng'etheire, macira ma ngũkumio. Koguo ĩno nĩ kamĩtĩ ya IECC, nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ungumania, nĩ yandĩkĩte marũa kũrĩ MPs ĩkoiga Oparanya ndakaiyũkio. Nĩkĩo MPs a muungano wa Kenya Kwanza maroigaga ũyũ aikio nja. No MPs a kĩama kĩa ODM maigua ũguo nĩ maracokire kwambũrũrũka na nĩ kũratuĩka nĩ mararũgamire na igũrũ. Junet Mohamed araneana ndũmĩrĩri ya MPs a ODM aroiga either Oparanya atherio kana ithuothe tũrege iria twamũrĩtwo. Thirikari ĩrona haha nĩ hegũgĩthũka. Ũguo Oparanya one na ciũria ici ciĩgiĩ maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki aroka akĩtheretio. Ũguo nĩguo ODM ĩrahonokirie Oparanya. Kũratuĩka itanya rĩrarĩ ho rĩa gũkĩmũmiria mara. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ ya Kenya nĩ mararĩhio ciringi inya makĩria harĩ o lita ya betũrũ ona lita ya dithũrũ nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩa rĩongereirwo, igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa road maintenance levy rĩrĩ nĩ rĩrĩkĩtie kuongererwo nĩkĩo ya Kenya mararĩha goro. Thutha wa igoti rĩrĩ dithũrũ nĩkuo kũratuĩka atĩ nĩ ongereirwo na ciringi 5 na thendi 20. PS wa petroleum etagwo Mohamed Liban nĩ aroiga atĩ gũtarĩ igoti rĩrĩ betũrũ yarĩ ĩgũithio na ciringi 5 na thendi 27 nayo dithũrũ yarĩ ĩgũithio na ciringi 6 na thendi 74. No nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩ rĩongereirwo betũrũ kũratuĩka yagũithirio na ciringi 1 peke yake nayo dithũrũ yagũithirio o na ciringi 1 na thumuni na nĩ kĩo betũrũ gũkũ Nairobi lita ĩmwe roima ciringi 188. Korwo igoti rĩrĩ rĩtiongereirwo lita ya betũrũ gũkũ Nairobi ĩngĩrĩ kĩndũ ciringi 182 betũrũ ĩkinyĩte 188 nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩ gũtuĩka atĩ nĩ rĩongereirwo. Bei ya betũrũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ ona nĩ ĩcokete thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri. No bũrũri-inĩ wa Kenya gũkoneka bei ĩno ĩrĩ igũrũ na bei ĩno ĩtwarĩtwo igũrũ nĩ ũndũ wa magoti macio mamwe ndagĩtarĩria. Union igĩrĩ nene cia arimũ
riu ni cionanetie unyitaniri utari wa kawaida maita maingi ici ikoragwo ciina ngarari no rita riri ni ironania unyitaniri utari wa kawaida na union ici ciari ni ciandikite marua kuri kamiti ya TSC na ikoiga maundu maria irenda makorwo makahingio na ikaheana kahinda ga thikũ mũgwanja maundu maya makorwo mahingĩtio angikorwo maundu maya matikukorwo mahingĩtio thikũ mũgwanja igĩũka gũtinũka ati ni megũgĩkorwo makiambĩrĩria mũgomo mũnene wa arimũ ũyũ ni mũgomo wa kĩbũrũri arimũ maroiga maundu mao marorwo na maundu maya maga kũrorwo ni makambĩrĩria mũgomo wao mweri 26 mweri wa kanana no ni mũgomo ũgakĩambĩrĩria angĩkorwo maundu maya matikũhingio ũyũ ni mũgomo ũkambĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa thukuru igagĩkorwo ikĩharĩrĩria gũgĩkorwo igĩcokwo nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ mũgomo ta ũyũ ũngĩkorwo nĩ ũgatabanio ũyũ nĩ mũgomo ũgoka kwagagia meharĩrĩria maigeranio nene cia kĩbũrũri kwĩna igeranio nene cia kĩbũrũri ta igeranio cia KCSE na kĩgeranio kĩrĩa gĩtagwo gĩa KPSEA maya nĩ maũndũ mangĩũka kwagagia meharĩrĩria maigeranio ta icio nene oho haha nĩ kuga atĩ minister mwerũ wa gĩthomo Julius Migozo Gamba ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũrwo na nĩ agĩtheririo nĩ mbunge ũyũ ekwambia wĩra na kĩrĩa tũngiuga nĩ kĩbatithio kĩa mwaki union ciana tina Kuppet mũthenya wa ira nĩ irarĩtie na andĩki a mohoro na irarĩtie ciĩ hamwe iraruta notithi ya mũgomo ũyũ maũndũ makorwo makĩrũmbũiyo thikũ-inĩ mũgwanja maũndũ magakũrũmbũiyo thikũ mũgwanja metie mũgomo mũnene wa arimũ na hamwe na mangĩ union ici nĩ iroiga ũhoro wa wĩkĩrĩri wa CBA yao nĩ CBA yao ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2021 nĩ maraiga ũhoro wa arimũ a JSS gũkorwo makĩandĩkwo me permanent matige gũtuĩka arimũ a ibarũa na no maraiga kwandĩkwo arimũ angĩ erũ 20,000 tondũ nginyagia rĩu no kũrĩ na ũnyihu wa arimũ a gũthomithia ithomo cia JSS ihinda-inĩ rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria UON chapter ya University of Nairobi nĩ yumĩrĩtie gũtetera vice chancellor ũkoretwo akĩonio mathĩna maingĩ Stephen Kiama na oho onao nĩ maheanĩte thikũ mũgwanja cia Kiama gũkorwo agĩcokio wĩra kana onao makorwo makĩambĩrĩria mũgomo union ĩyo nĩ ĩroiga atĩ gũtirĩ na ũtheri wĩho wĩgiĩ kũingatithio gwa Kiama kuma University of Nairobi na ũrĩa rĩu wamũrĩtwo kuoya ithenya rĩa Kiama nĩ Margaret Jesang nawe ũrakĩrĩ mũnyitĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa Kiama araingatĩtwo na agatũmwo rũtha rwa kĩahinya Dr. Manoba Wekesa wa union ĩno ya UASU nĩ aroiga atĩ nĩ marona maũndũ maya mothe nĩ maũndũ na mĩbango ya gũthoga maũndũ na mĩtaratara ya university ĩno ya Nairobi na nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa kanjũ ya university yacemanĩtie gũkorwo ĩkĩingatithia Kĩama thirikari yatũmĩte nginyagia borithi cia tũraĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio gũtigĩrĩra atĩ Kĩama nĩ aingatithio ta huyo Dr. Wekesa nĩ aroiga atĩ ona gũtiarĩ gĩtũmi gĩa gwĩka Professor Kĩama thoni ta icio kũmũtũmĩra borithi a tũraĩ na akoiga angĩkorwo he mahĩtia he kũrĩa ũira ũtwaragwo ũira no ũtwarwo magoti-inĩ kana ũira ũtwarwo kũrĩa kũngĩ no gũtirĩ kũndũ kũrĩ kũraneanwo ũira koguo maya mothe nĩ maroneka nĩ maũndũ ma rũitho no kumbũkĩte atĩ thengia wa borithi Professor Kĩama nĩ arekeirio mĩkora nĩ arekeirio goons neno nĩ mĩkora yacokire kũingĩra wabici-inĩ ĩkĩmũhehenga igũrũ kwa igũrũ agĩtwarwo nja agĩcoka akĩnyugutwo ũguo ta karatathi Kĩama nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno gũkũ kwa University of Nairobi tondũ arakoretwo o hĩndĩ arĩkia gũcoka kuma hĩndĩ ĩrĩa ningĩ aigatithĩtio na agacoka gũtũmwo nja akaheo suspension akarũgamio wĩra kahinda-inĩ ka mĩeri 3 na tondũ University of Nairobi kũrĩa Moi University nakuo ngathĩti ĩno ĩroiga gũkũ no mathĩna aruti a wĩra onao kũratuĩka nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mũgomo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mĩcara aingĩ nĩ maroiga matikoretwo makĩrĩhwo mĩcara yao ĩkoretwo ĩgĩcerithĩrio no university ĩno nĩ kũratuĩka ndĩrĩ na mbeca kũratuĩka nĩ harĩte nginya mbeca cia mũcara ndĩkoretwo ĩna mbia cia kũigana cia kũrĩha mĩcara ona nĩ kũratuĩka andũ amwe nĩ megũgĩkorwo makĩbutwo wĩra tayarĩ notithi ya andũ gũkorwo makĩbutwo wĩra thĩinĩ wa Moi University notithi ĩno nĩ ĩrutĩtwo ĩno nĩ university ĩna mathĩna maingĩ na ĩna mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 5 na mathĩna ma university ĩno ya Moi University nĩ mathĩna mangĩgĩcokio thutha o kuma hĩndĩ ĩrĩa kuonekanĩra ningĩ kwĩna maũndũ ma gũthoga ũtongoria wa university ĩyo maũndũ ta maya nĩmo andũ marecirĩrĩria mahota gũgĩkorwo makĩonekana nginya thĩinĩ wa University of Nairobi nĩ ũndũ wa maũndũ maya maroneka karĩ ma ũrũgamĩrĩri wa university gũtuĩka nĩ ũgũthogwo macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation kethiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard no ririkane timu itũ no ĩregarĩka mahenya-inĩ na macindano-inĩ ma Olympics neno nĩ timu ĩrũgamĩrĩirwo kũna nĩ kambuni ya ũtungata wa thimũ kambuni ya Safaricom ngathĩti ya The Standard rĩu mbunge nĩ ĩkĩte ũrĩa ĩkaga bunge ĩkĩte o kaũndũ karĩa tũire ĩkaga kũhĩtũkia matua ma gĩthirikari na ĩkahĩtũkia matua ma gĩthirikari gũtarĩ na ciũria bunge nĩ ĩhĩtũkĩtie andũ othe arĩa maramũrĩtwo thĩinĩ wa cabinet o tiga mũndũ ũmwe tu ũraikirio nja na ministers aya erũ nĩ kumbũkĩtie atĩ ona megũgĩkorwo makĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ ũteku wĩho megũgĩkorwo makĩhĩtithio mathaa ma kĩroko rũcinĩ rũrũ rwarĩkia gũkĩa Stella Soy ũrĩa ũramũrĩtwo minister wa gender na maũndũ ma ũndũire nowe tu wĩkĩtio nja na bunge ĩgagĩkorwo nĩ ĩthambĩtie ministers aya angĩ
othe ona muingi wikitie mateta na muingi kuratwika ni urorotaga andu amwe gwacoka gutwika matikinyanire ni kuratwika hindi ya uthurimi. Speaker wa bunge ni amukirite memorandum 837 maya ni mahoya ma andu kuga tigai kuhitukio uyu na maroro uyu na utingiaru na andu amwe ni maroigaga andu othe mafutitwo wira ni President William Ruto hindi iria bujite ndudu yake ama ministers andu tacio matibatie gukorwo magicokio wira ni kuri aria maroigaga uguo no ni kuri angi maroigaga he andu matibatie gukorwo makiyukio tondu aya ni andu mangetheirwo ni macira ma ngukumio na angi ni makoretwo mena macira ma uhuthiri moru wa wabici no andu aya othe ona matwarite mahoya makiria ma 830 bunge iracoka gutua ucio ti undu wikene ministers othe marahitukio soi uyu uraregirwo ona akiregwo we ndari na ciuria ciege wigiririki ona maratathi make ma githomo ni maratathi me sawa no ngathiti no rega ndahotire kuonania umenyo wigi urugamiriri wa wabici ya minister wa gender uguo ati ona he ciuria imwe oragio na koneka ni athiaga uguo gatondo irakaremwo ni gucokia ciuria ici aroneka katakinyanire na nikio ati bunge iracokire gutwika ni ya muikia nja riu thirikari nä rutire aruti a wira othe ayo mukana wa uhuthiri wa nenda iria citagwo cia social media ni marerwo memenyerere na matige uhuthiri oro uguo wa social media. PS wa utungata wa muingi etagwo Amos Gathesha ni aroiga aruti amwe a wira a thirikari ni makoretwo makinyita mbaru mirurungano iria ikoretwo igitabanio ni Gen Z ya gukirira thirikari na makoretwo makinyita mirurungano no mbaru kuria nenda-ini muno thirikari ina kimako tondu thiri cia thirikari na maratathi ma bata ma thirikari ni makoretwo makiyumiria na makanikwo nenda-ini gaka nä kaå ndå karonania ndåmärä cia thiri cia githirikari maratathi ma thiri ma githirikari nä makoretwo makärutwo na makaneo andå arä makoretwo makiandä ka maå ndå macio mothe nenda-inä. Thirikari ikona kä å ndå gä kä nä kä å ndå kä rekwo nä andå marä o thä inä wa thirikari. Maå ndå maya maroka o hä ndä ä rä a kwä hao ciägiä mä rå ä rä a ä rerwo atä nä gå korwo ä må thenya wa måthä. Inspector General wa borithi nä aroiga kwä na ndå mä rä ri atä mä kora nä bangä te gå korwo ä kä ingä rä ra maandamano maya maretwo ma 88 kå ndå ta Kitengera mba irahingä two tene thaa ithano gutire kiravu no kimwe kirahinguritwo Kitengera. Kitengera ni kundu kumwe gukoretwo kwina uhiuhu wa maundu ni kundu gukoretwo kwina hathara na guthukanga muno hindi ya maandamano koguo nikio maundu maya marekagwo nigetha gutigagicoke ningi gutwika ni gugwakana tore gukoretwo gugiakana ihinda-ini riu. Kenya nä rutirwo mukana muritu ni bururi wa Amerika na Kenya ikerwo ni murikitwo ni undu wa kwananga kuraga na kuhehenja arurungani aria makoretwo makioneka matari na matharaita na aria makoretwo makigeria o kwiaria na magacoka kuorotwo makirwo ni ekina magekwo maundu me magigi. Ndumiriri ya Amerika riu ni roiga ati President Joe Biden ni amakitio muno ni maundu maya makoretwo meguko bururi-ini wa Kenya megi uhotomia wa ihoto cia o mundu na afitha wa ngathi ya iguru wa thirikari ya Amerika ni arera President William Ruto atigio miario oere borithi aganu makinya maria magirire tondu president ni egite ati maundu maya mothe ni megwikorwo magithuthurio. Amerika iramwira riu tiga miario ika maundu ma kuonania andu aria mekete maundu moru ni megwikorwo magikinyirwo ni watho. Ni kumbukite ati thirikari ya Amerika ni murikite Kenya muno ni undu wa mawaganu maria makoretwo magikwo ni borithi muno ni kuratwika ati President Biden ena kimako na mang'uri ni uhoro wa borithi kung'ea a Kenya maundu ma andu kunyitwo migwate na andu gukorwo makiuragwo extrajudicial killing andu gukorwo makiuragwo ni borithi ni kuratuka maya ni maundu mararakite president wa Amerika. Ona nikio thirikari ya Amerika irareketie afitha wayo munene wa maundu megi ihoto cia o mundu arokite Kenya uyu retwo Uzira Zaya arokite Kenya ari na ndumiriri special ino ya kuga maundu maya matigithio ino ni ndumiriri arareketio nigetha arehere President William Ruto. Uzira wayo ni anacimanite na president muthenya wa iyo na nigetha umenye maya ni maundu meho na maundu maratindikwo. Anthony Blinken ni secretary wa state wa America onake ni erega kuruta ndumiriri teyo kuri President William Ruto ni amuhurire thimu kahinda kanariho na koiga thirikari ndingiurira mahitia maria makoretwo magitabanio ni borithi maundu maya matikarekwo magikorwo magithie na mbere. Giki ni kiundu kiratuonia Americans ni mamurikite bururi wa Kenya ni undu wa maundu maya mothe. Na gatheti ino gathie na mbere ni gatheti ya The Standard. Riu Raila Odinga ni kuonekanite akang'ethanira na andu atatu agitha giti kia utongoria wa AU. Maratathi mahuraniri marari macokio mbere ya mweri 3 mweri wa kanana ni kuga mundu utaneanite kana mundu utatumite maratathi make kure kwa AU mundu ucio ni ahingiriirio nja ni kuga mundu ucio ndangerugama kuhuranira giti giki kia utongoria wa AU. Nikio haha turoiga Raila ni anoneka akang'ethanira na andu angi atatu uria makakorwo making'ethanira nake omwe ni mundu retwo Mohamed Ali Yusuf ni mundu ukoretwo maundu-ini megi ministry kana maundu megi ngwataniro cia nanja bururi-ini wa Djibouti. Hena mundu retwo Anil Kamal Singh Guyan wa Mauritius na mundu nake retwo Rihad Randriamadrato wa bururi wa Madagascar. Somali na Seychelles ni ireketie kuheria andu acio gugakioneka Raila
hihi maundu make mahota gukorwo ni mahutha ni undu wa andu angi gukorwo makieheria ngirikia na ngatheti eno ya The Standard rucini rwa mothe gitoi giatwiriirwo na kiratwire njera giki ni gitoi gitagwo German Grind riu ngatheti ino raiga gitoi giki ituikaine kuria kiri Kenya ni koretwo ikiuga ati gitoi giki ni kineanitwo kuria Ngeretha u ni Mungeretha koguo Kenya ni roigite ati ni muneanite kuria Ngeretha nayo Ngeretha igacoka ikaruta uhoro ikoiga ithu tutinetwo mundu uyu tutiwe kuria ri Grant arakoretwo njera muthenya wa ira niguo kuratwikaga ararikagia kiho giake kia miaka 9 Grant yo nigutwikaga ni muthiriti wa gitoi kingi kiria kiriga kubanga thariko nyingi kuria mwena wa Lamu mutumia wetagwo Samantha Leoth White uria wetagwo White Widow na uyu Grant kuratwika nowe mwaka wa 2011 twikaga niwe wabangite thariko ya mukawa wi ngumo kuria gicwaini mukawa uthiagwo ni ageni a America na kuma kuria Ngeretha no riu haha hena ngucanio UK iroiga mundu ucio bururi-ini wa Kenya roiga ni turamunengerire mundu wanyu maundu macio mothe magaikorwo me ngatheti-ini rucini ruru